Ũũ nĩguo kũrahanaga kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta hwaĩ wa ira. Maitho mothe maroreirio ndege ĩno mũthemba wa Boeing 787 Dreamliner ĩrĩa nginyagia rĩu ĩthiĩte na mbere gũtuĩkania rĩera yerekeire mũciĩ-inĩ wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. Ndege ĩno ĩgĩkũra kĩharo-inĩ gĩkĩ mathaa-inĩ ma thaa 5 na ndagĩka 25 thutha wa kũrugũrio nĩ President Kenyatta. Barothi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Robert Godek na minista wa maũndũ ma nanja Monica Juma magĩtongoria athii 234 thabarĩ-inĩ ĩyo. Ihinda-inĩ rĩa mathaa 15 nĩrĩo ndege ĩno ĩkũmba kĩharo-inĩ kĩa JF Kennedy. Thabarĩ ĩno ĩgĩtanywo kũrugũria ingĩ nyingĩ nginyagia mũciĩ-inĩ ũcio. Nacio honge cia ũgendi, gĩthomo na ĩrĩa ya ũrĩmi igĩtanywo kũgunĩka na njĩra nene. Ndege ĩno ĩtanyĩtwo kũmba kĩharo-inĩ gĩkĩ mathaa-inĩ ma mĩaraho ya ũmũthĩ, nayo ya gũcoka ĩgĩtanywo kũmba kĩharo-inĩ kĩa JKIA rũciũ mathaa-inĩ ma thaa 10 cia kĩroko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.